kuima kuria na kunywa muno mwathani no nitoi nitondo nitoi wega nitondo wa thacia enge sango kuria ndo shwa gutugiria baba no horo mwathani wa gucokia mwana wega ikaro ine giki nikio mwathani nituri na ngathoni reke roho waku mutheru atuika mututongoria reke roho waku mwathani atutongorie igongona ria muthenya o muthe mwathani weka uguo ngumona ngocini ciaku kirathimo ngiro tuika gite baba na mahinda marĩa maũndũ macio maragĩa na ũhoro wa gwĩkĩka-rĩ kwĩhoka ngai mũno ngai ũrĩa matungatagĩra ngai ũrĩa mehokaga ũtukũ na mũthenya-rĩ andũ magathiĩ na mbere na kũmwĩhoka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ngai ũcio arerera mũndũ akaigua akenete mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũharĩtie-rĩ no akagĩa na ũhoro wa kũhingia mwathani agoce kiugo kĩa ngai ndĩaragia thĩinĩ wa konia na kũu nĩkuo akagĩa na ũcio wa kũmũrathimĩra mwathani agoce mahinda macio iburahĩmu aragĩrio nĩ ngai-rĩ arĩ wa mĩaka 75 aragĩrio-rĩ mwathani agoce aragia na arĩ korwo maũndũ maya no makinyĩrĩra mũthenya wa rũcio mwathani agoce nĩ tondũ wa kanya kau rĩngĩ tũikare thĩ iria ingĩario mwathani irokorwo mwathani nĩ ciugo thuranĩre mwathani ciugo ikũrehe rĩrĩ na ũgooci turagetereire handu ha mieri na turoragia ngai kai ngai wakigire ni ari ukakagoka ri no ni tuona muthenya wa ngai durakinyite na ni ukinyire muthenya wa umuthi nikio tukite guku kwa my sister guka gucokia ngatho guka gukena twi hamwe turari handu turari na ihi twi family turari handu turari ni turanyururitio ni turarumitwo ni turaigireirwo igenyo nyingi muno no kuthutha kuigirwo macio mothe ngai witwo ka muthenya oka nika peni na witu kuria guothe aratucambitie kuria guothe araritie maundu maritu ngai ni gutuhotanira na guturuirira tondu ni ekiete undu wa magegania undu ni turoke guku ni tukite nginya kuhoya ni turehingaga nginya kuria na kunywa ni turathiete kwa hoi ngai aingi eke tuge ni tuthiete kwa hoi ngai kuria guothe twathii tureragwo mwana ucio muoyo tukagia na hinya mwana ucio no watwirirwo mwana ucio no ariuka na ni tuona uhotani wa ngai family ni rahehenjekete ngoro ciao ni irainamite ona igacaya muno no muthenya wa muthi twina ucindi kuma kwi Jehova ni njũĩ nĩ tũrarĩ na kahinda kararĩ karitũ nĩ tondũ o mũthenya mũndũ aikaraga agĩciragia na ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e nyũmba ũkarora ũkona ciana ciaku nĩ waciona ciothe ciĩ nyũmba no ũkaririkana nĩ harĩ na mwana ũmwe mũtaramenya kũrĩa arĩ no nĩ tondũ nĩ tũrakoragwo tũgĩthaitha ngai na tũkĩhoya ngai mũno nĩ tondũ wa mwana ũcio gũtirĩ hingo twanakinya mahinda ma kũriganĩrwo mwana ũcio acoka arĩ mũgima atarĩ na ũru atarĩ na thĩna na tukakira ngai ni wega ni tondu rithio mwana ucio mahinda maria tuigwire nyonekire nginya ngoro-ini citu mwana ucio ni tugire na uhoro wa gukenio ni hundu ucio na tukagia ndu ucio wa kwamukira mwana ucio thiini wa mucii tutari na kaundu tungikinya handu ha kurora kana tuge ni uru ekite ithio tumwamukirite na moko meri na tukugia ndu ucio ona wa kumuhoera muno nigetha nake ngai agia ndu ucio wa kumuteithia ni tondu arari cukuru agithoma na arari mwana mugi na ni twitikitie o ngai ucio nĩ akũmũhotithia athome arĩkie kĩoneki kĩrĩa anakorwo enakĩo na itua rĩake rĩrĩa anatua na ũrĩa anenda gũgatuĩka rĩu twĩtĩkĩtie ngai nĩ akahingia ũndũ ũcio ahũrĩire thimũ thaa inya cia mũthenya anjĩra cia rũcinĩ anjĩra mam wĩ mwega agĩcoka akĩnjĩra nĩ mam ndĩ haha kimbo na nĩ njũkĩte nĩ ndĩici nyuma wĩra-inĩ ndakĩmweterera hau oka gĩkĩmũkenereire mũno mwana wakwa na ndamũnyita na moko merĩ na anjĩra nĩ ararigret ciĩko icio ekire na anjĩra wega mũno ndĩmũrekere na maica make nĩ ekwenda tũmũteithĩrĩrie maica make marũgame rĩngĩ hĩndĩ ĩyo arathiĩte mwana ũcio nĩ ndĩarĩ na kahinda karitũ mũno nĩ tondũ nĩ ndaremwo nĩ kũruta wĩra ngaremwo nĩ kũhoya ngĩaga gĩkeno ngĩaga thayũ no nĩ ndĩrenda gũcokerio ũndũ ũyũ wothe kũrĩ ngai nĩ tondũ tigarĩ ngai ũndũ ũyũ ndũngĩhotete kire mwana nĩ oke mũgima
mwana ni oke na thayo mwana ni oke na gikeno ajira ni ndona ni wega njoke mucie gwito kuri ajiarirwo na ni tondu ni ndona kuri athi no thire no ndi mucie ni munyitana moko wega na nikyo ndacoka mucie ruhia ndacoka ndakioya mwana ndamutwara thibitari agithia githimwo test ciothe arorwo kana ari mwega no ndo akora mwana wakwa ni mugima undu wothe ngoya guoko ngona guoko kwa ngai na ni tondu ndi muhonoku ni ndiretikitie ati ngai no ekumurehe riu kuguo ndiracokia ugoci wothe kuri ngai na ngacoka ngakenera muno andu aria othe mandeithiririe na njira ya mahoya andu aria mehingite kuria na kunywa ni tondu wa mwana uyu aria manatumwo mucii magoka ndingirigano ni media ni marari ega muno ni marakonfotaga na makanjira ya kwamba ndeici ni egucoka mucii kuguo ndu uyu ngona ti oro uguo ni ndiracokia ngatho cia mwana na ngai ngai witwa murathime na ngai witwa mwike wega thiini wa kirikaniro ri nyitu aria kwa ni kurekera mwana uyu na utoria mwana wari worite agithia agitanga indo ciake agicoka agicokerera ithe na nie noguo nduite jokerere oke athie na mathomo na mbere tondu ria tuokane twambire twamba kumutwara thibitari twamutwara thibitari twacoka ningi twoka twahoya ndacoka twamuria kindu kingi uhoro wa mathomo ndamwira atiriri nie ni ndimurekeire na ni ndimurathimite no ani promise undu umwe mathomo ni aguthie na mbere anjira ni a promise endaga gutuika ndagitari na no ngai ni akinyanagiria ndimurathimire atuike ndagitari Thank you.